muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ twatigeirwo nĩ gĩkũyũ na Mũmbi nĩ rwĩmbo rwega mũno nĩ horo mũno ndaiguaga mũno ndaigua ora ndatonya thĩinĩ wa roho warikĩra tũgĩũka kũrora rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tondũ gĩtũmi gĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tugaga ithuĩ nĩ gũcaria kĩhonia na gũkorwo tũgĩcaria mwĩhoko tondũ tũtingĩũkĩra haha twĩre andũ nĩ kũũru kũraga andũ ngoro na tũtiũrĩa tũgwĩka aca thĩinĩ wa macio mothe na ndi ndathoma Genesis kĩambĩrĩria harĩa haugaga atĩ na hingo ĩyo rĩ kwarĩ na nduma, the world was formless and there was just water, atĩ kwarĩ na nduma na ndiho ciarĩ nene mũno no thĩinĩ wa ndiho icio ciothe rĩ Roho Mũtheru arĩ okuo na ngongerere kangĩ verse ĩngĩ yugaga blessed are the peacemakers for they shall be called children of the Most High God. Amen. Ugo tũtingĩkorwo haha tũkĩhunjia haro no mwaka tũkorwo tũkĩhunjia ũiguano nĩ tondũ twĩ ciana cia Ngai. Ona nĩ ngongerere karĩa ngũkwĩrĩte ũririkanie nao peacemakers eho magwetwo nĩ Mheshimiwa Faith nĩ arĩa magokĩra gũikia kura mũndũ wothe wĩhokete Ngai na nĩendete thayũ nĩ agokĩra gũikia kura ndakamakio nĩ mbura ndakamakio nĩ riũa ndakamakio nĩ stress ndakamakio nĩ kĩ ũcio nĩwe mũrathime na nĩwe magetanio na Ngai. Maiko ngodaga tũtitatithĩke ũhoro ũtũrania atĩrĩrĩ na kĩũria gĩkĩ tũkũria Mheshimiwa Kĩgo kũratuĩka atĩ mbunge ĩrĩa mwarĩ nĩyo yarehe hathara ũyũ ona Chebukati ũyũ rĩ mũtiamũthuthuririe makĩria tondũ commission ĩno nĩ inyuĩ mwandĩkire thĩinĩ wa mbunge yanyu ona majaji atatũ marĩte cira ũyũ rĩ mandĩkwo hĩndĩ ya mbunge yanyu rĩu Maiko tũkoria atĩrĩrĩ ũingĩ ũmwe naguo 2013 rĩ kaĩ warĩ bure mbunge ya 11 bunge no ya 2013 ndio 2017 kayari fure to ndurite no ngirora ndiraigwe muno reciria riroka ha atiriri commission ndire arugama guteaniria githurano no rire Maiko akombe ni augite gutigegena githurano Chebukati yo muthenya uria araririe muthenya ungi na twari nawe akiaria atige tukuga kaundu kamwe tu ni eheria no ndire frustrations ile ciarĩ ciake ũngĩrarire commission high commission kana cio ana kũrĩa nja nĩwonaga hena kaũndũ mena ko matarageria kuga makiona ta gũtarĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ process yothe no kaigua makiuga ehe ithuĩ tire mwena ũrĩa tũrĩ rĩu atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kĩgo ũingĩ wanyu system ĩrĩa mũgwetaga mũkauga mũrĩ thĩinĩ wa thirikari mũtionete maũndũ maya ta magakinyia bũrũri ũyũ haha ũingĩ wanyu kaĩ warĩ bure mũndũ witũ aca ũingĩ witũ warĩ mwega mũno na gatiba ĩrĩa twĩnayo ngũririkania yarĩ ya 10th parliament na tũkĩmĩtĩkĩra twĩ ta bũrũri na gatiba ĩyo nĩ twerirwo haha 80% is good na tũkĩrwo 20% nĩ tũgathondeka na 11th parliament nĩ ĩrahetũkirie matho maingĩ mega mũno makĩria matho magana merĩ ma kũ-implement gatiba ya 2010 ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bunge is a continuous process gũtirĩ atĩ bunge ya 10-11 bunge is a continuous process na process hiyo ĩthiaga ona nginya ũrĩa mũndũ oima agatigĩra ũndũ gwĩre atĩrĩrĩ ũcane ũrĩa ndũrangwĩraga na ndĩtwe mũrata wakwa ndinĩkĩ ndũrakũnyita ũhoro ũyũ thĩna ũrĩa wĩ Kenya is a social problem requiring a social solution na tuongererwo kiugo ũmũthĩ na wakiri na Faith etĩkĩra that it requires social order as a solution bũrũri ũyũ watho na watho ugĩte atĩ thirikari ĩthondekagwo nĩ andũ maikĩtie kura na makaiga gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa watho ũyũ nobody is above the law nginya president arĩ igũrũ wa watho na tũkerwo mũndũ ũngĩgĩrĩria katiba ĩno itũ na nginya gĩrwo nĩ atũthathaũre ũngĩgiria gatiba implementwo we
na nikio tuhitaga nayo president yake hita nayo mundu wothe hita na gatiba na bible ungegiria implementation ya gatiba mahitia marioreka in fact ni mahitia treasonable etondu gukigwa no gukigarura thirikari etondu ngekigiria githurano ri ogiria andu magona freedom of worship ri ogiria andu ma own properties ri ogiria andu make thirikari ri ogiria ciana ithome ri uge andu maoragwo na aria angi mathukirio matuka mao ri ireo ndikigwana oku and you see watho ucio ra kurumirirwo ni tondu andu airitu aria amwe twina mena social problem na social problem yo yao irarehwo ni gukorwo kwina advocate a social disorder a social disorder 11 parliament niyo yarehire ginya magaruku maria twina mo na you see mundu athiete agaikara thi ageciria uria kwa crowd along na wakiria haha ona ithuĩ twĩ accountants we know how to work around the law ona ũngĩendwo igoti ndũkahũta because I know how to work around the law ona ĩrĩa gakwo ona tho wa Jesu no geragia gũthiũrũrũkio nĩgetha wĩke atĩa fit circumstances ukaigua na Jesu nĩ anjigire kũrĩa Galili nĩ athondekire njohi ĩtũmenywe ti njũru maũndũ maingĩ na marĩa mangĩ so marĩa tũthondekete nĩ mega no matho mau matira rũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire he kĩndũ kwenda kuga that the fourth industrial revolution dadika my brother ari goku ria dagitari knowledge economy is a knowledge economy kogo na knowledge economy ne its advantages and its disadvantages na rĩu ũrĩa twekirwo kuona tarũ twathira ũngĩtora andũ arĩa matacainaga fomu ĩrĩa aingĩ ao quite a good number nĩ mamenyaga ũrĩa mareka no watho wĩho wa kuga fomu ĩyo ĩkorwo ĩho na ĩgatwarwo andũ aitũ reke ndĩmwĩre uria tungika ni tuthure thirikari itu in fact kuria munene wa bururi anyitagwo mbaru kungitukanio na aria othe friendly to nitha bunjikite na ndi na mathaa ma kurianika haha turi hakuhe milioni 11 na nuthu that is Central Kenya. Then you know the Uhuru President Uhuru's constitution says them to the Uhuru goetago ne derito to the Ruto okore my friends maito Nairobi na koya koge dio ikare de wone 2 milioni 11 na nuthu na 2 milioni 11 na nuthu ri mundu mwarokire Mheshimiwa Karuma ne murata wakwa toto na ke bunge no tutingiguana ideologically aragani ya Kenya kumara mu Coast Province arokara nyita Kajiado arokara nyita Narok arokara tora na Korea Nyanza arabati ugo ginya turukana atua karuchere hogwo aragatua tikau ni korenda gatuike ati buri umwe wa Kenya ganio na watho ni umwetekeretie gutwara mucenio ona no thie kinya ginya he referendum kinya he referendum ri inywe mungikorwo muri aria makwenda gukona order ri muge shari ni sha muthenyo uroka wa iyo ri okeri muthenyo uyu mungikaiga muge enough ne kumira guikia kura coke uthie gwa kuria raji no he ng'ombe mahuti ucoke hoine na urie kiuria mundu ucio agent wa Uhuru Kenyatta ri ni asaina wa Raila ni asaina wa Ukoti ni asaina wa muthurithania no asaina ni atumwo uria agirwo ni gutumwo kuria na technology ewege ni kirwo baje twarwo mu Kenya na right ya kuwo if 11 million people no ma determine the fate and the future of our country 11 parliament maũndũ marĩa twekire na ũngĩ niguo ratumira mugereri eri to twamenya gore tugeka campaign nayo ya guthirwo from the word go tugitwarwo magoti-inĩ tukigirio ku implement reri mwaka wa mbere na wa keri laptops tukigirio ku implement laptops tugithie tugikomba mbeca cia gukuria bũrũri ũyũ witũ tweke akira second world tukirwo ate mbeca nĩ ciarĩrwo iria-inĩ yuka Kenya ũicio witũ rĩ niguo atumire bunge kahĩtũkia mawatho tugakinya haha tũrĩ koguo wiki witware mwega na wa faith ukwenda wagira makiri atiriri muthuriti mwaura uyu niĩ twethaga tweke muri tugacira na bũrũri ũngĩ bũrũri wa Iraq nĩ kũrakora kwa Saddam hega tora karega kerega gũyatwo etagwo Kurd
na maka referendum ya thayo na magaikia 92% ya kuregana. Mheshimiwa Kigonjenga niagweta Mheshimiwa Karuma ikugigia na pronouncement teo ati ithuĩ nĩ Kimuri ithuĩ nĩ twaraga gũthiĩ gĩthurano na nĩ tweyatura kuma ũmũthĩ na tũgũtũmĩra njĩra ya watho ya gwĩtia wĩyathi witũ na njĩra ya watho. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩ tondũ Kimuri rĩ tũragia ciũria iria ciagĩrĩire kũrio thĩinĩ wa Kimuri tondũ no igwe kwĩna a possibility ya sheria ĩrehwo ya kuga atĩrĩrĩ gũkũgayo bũrũri ũyũ mwena na nĩwe noeretwo self determination. Right. Watho witũ hĩndĩ twathondekire katiba ya 2010 tũtieciragia tũtiathondekire kwĩna mathugunda atĩ rĩmwe Kenya nĩ ikamũkana itige gũtuĩka unitary state itige gũtuĩka unitary. Rĩu no ũngĩmĩthoma atĩa ndũngĩona handũ hathigĩrĩrio na kuga atĩ bũrũri no ũgayũkane kana among rights iria ciĩho chapter 5-inĩ freedoms and kiria itimwe ni andu maigua matikwenda arĩa angĩ kana rũrĩrĩ rũmwe mamũkane. Ndeto wa mbere nĩ ndeto very selfish ĩrauma kũrĩ kwĩenda ndĩarĩ ho. Okay, mabũrũri mangĩ kwanatukana tondũ kĩrĩa kwani is there a possibility no gwĩkwo ũguo nĩ ndiramĩona ni no ndeithio ndĩreciria ĩkwo atĩrĩrĩ ũtanatonya nĩ andũ marageria kũingĩria ngoru marenda mĩgambo yao iguo na kũrehe nyamũ ĩno ĩrĩ threat kuga mwaga gwĩka ũũ na ithuĩ tũgwĩka ũũ. Ndigwicia kwĩ mũndũ wĩ Kenya ũrĩa ndĩmĩũĩ kuma Mombatha nginya Maraba kuma Mayale nginya Magadi guothe ũngĩenda kwanyu gĩcũa-inĩ kũrĩa mũga pwani si Kenya kũrĩa andũ maugaga ũguo no nĩ marĩkĩtio nao kwĩrwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũgĩũka Kenya kũrĩa arĩa mwakorire ndĩkĩria njuge atĩrĩrĩ mabũrũri maganagayũkana nĩ ũndũ wa mbara kana like in our case niĩ no tũcenjirie katiba nyamũ ĩyo tũmĩkĩre hau specifically no tũmĩcenjirie no ndĩrĩ ho ndĩrĩ njuge he witũ ĩmwe harĩ ĩmwe weteyo gatiba itũ nĩ tũthikĩrĩtie by a popular majority kana by any demand ya Mukenya nĩ twĩtĩkĩrĩtie bunge for instance nĩ twĩtĩkĩrĩtie maũndũ maingĩ mũno and none of them andũ acio mangĩũka maige nĩ makwenda ũguo motion nĩ twĩrĩgĩthiĩ gĩthiĩ bunge as one way na motion ĩyo ĩngĩthiĩ finally no ĩrĩcoka he referendum tũtiahingire referendum ũndũ ta ũcio no ũcoke ũtũme tũkona referendum na referendum ĩkorwo nĩ ũgũtũmĩrwo yaiga nĩ then the president will accept the bill. Now how the president will not. Only they got today. Naitora rekiuria kuyamura. Tiwatho wa kawaida no na window. Acoko haria ngugia tete no tugicenjirie katiba. Twete referendum. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ twĩkĩre kitengo gĩa gwĩtenga. Tondũ process ĩyo atwĩra makinya macio nĩ makinya marĩa mekagwo ma gũcenjia katiba. Gũcenjia katiba. Feidi kĩrĩa gĩtũmaga maiko tũtũratũragia kĩrĩa no ndĩrĩ katiba. Tondũ ndeto cia kwĩragwo atĩrĩrĩ ona itherũ nĩ arĩhagwo. Ũrore ũrĩa bũrũri wa fecukanire 2005 nĩ ũndũ wa katiba. Na maũndũ constitution nĩ guoka. Ũrĩa 2007 guoka thirikari cia mũgate ikerwo ũrĩa ciĩtagwo tugoka rĩu katiba ya 2013 2017 ukona nĩ tarĩrĩ nĩ ta mĩena ĩrĩ nĩ persuasion cia siasa ciena ideology nĩ ta mĩena ĩrĩ ũguo ĩyo nĩ yũmwe bunge mũndũ witũ mũrĩ mũraikara thĩ mũkĩnyuaga cai kana hi mũtuĩkĩte preoccupied ona mweri 26 na brigade mũtekũmenya hihi kwĩna mũndũ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ ndigathiĩ tondũ ndĩna ikinya rĩrĩ tondũ rĩrĩ
ndikuona maiko mundu oiga ati ndaguthigithura tari mundu mukigu ni atia agikorwo akienda ni atia oi mutowe Nabe jokerio wa Karuma. Muracemania nake mbunge Aca ni kwenda na reke ngucoka hau ona haha kiuria kiu wanjira ri no ngwirire ni mundu ureyenda na nikio arauga ndeguthiĩ gĩthurano tondu nowe waugire agitutwara Supreme Court ikiuga tucokere gĩthurano kerwo nĩ gĩgũcokerwo ndeciragia nĩ gĩkwĩrwo gĩcokerwo kĩrwo gĩcokerwo ndirĩho ũcio nĩ kwenda rĩu Karuma ona kũngĩgaĩrwo karĩa kareiga harĩa ũguo rĩ mũndũ wa kwĩenda andũ a kwĩenda marĩ oho ũguo no makarũa ningĩ maugi atĩa kagayanio kahetwo tukugaya Kenya kinyagire andũ a kwĩenda na nĩ waya twĩna ũmũthĩ na nĩkĩo tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ no aitũ na no a Kenya na mena right yao ya kuga matigũthurana no ithuĩ rĩ nĩ tũramenya nĩ gwaka tũraka bũrũri witũ na nĩkĩo tũrera andũ aitũ mũkaumĩra na gĩthurano kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩega tiga kũngĩkorwo atĩ the 290 constituencies harĩ ĩmwe kĩtuo gĩtanahingũrwo matiangĩauga atĩa nĩ gĩkahingũrwo na kwĩna security ũguo ithuĩ twĩna mwĩhoko na nĩ tũrera mwathani akareka ituo icio 290 ikahingũrwo na gĩtuo no kĩhingũrwo ndirĩ wakiri no nĩ ũkũndwĩra gĩtuo no kĩhingũrwo IBC officials mathiĩ maikare hau na kwagwo na mũndũ age gũka gũthurana no nĩ magacokia returns to IBC kĩno gĩthurano eke mũrike hau we nowe wakirĩkia hau hau rĩ gũkĩra andũ atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ public holiday public holiday muthenya wa rũciũ kũringana na the Kenya Gazette ĩrĩa yarutwo kahinda kanini gathira rũciũ it is notified for general information of public that acting cabinet secretary of interior Kaugati in exercise for the powers conferred by section 3 of the public holiday to accord Kenyans the opportunity 25th October 2017 be a public holiday to accord Kenyans the opportunity to prepare and participate in fresh so that they can travel home. Leo ni shiri aliaga tarifu ni ona dauma haha ndari kiuria ndireka wapira kwa guku ndendege-ini ndoretwo gĩcũa-inĩ tondo makajike kura yakwa rĩu nĩ rĩciria rĩega IBC ĩthurĩtwo njokie kĩũria kĩa mwĩcuma na mũrĩke gũconduct gũtwarithia ithurano no ti kũbũcia andũ magaikie kĩ kura no igua bana ndĩritũ koguo ti kũmathugutisha ndũngĩoya ndigiri ũgĩtware rũĩ kanyue ndũngĩmenya no wakĩoya ndigiri wamĩtwara rũĩ yaki koguo ũrauga atĩrĩrĩ ati ndigiri ĩno nĩ thondekere bara ndigiri ĩno nĩ he maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩgatwarwo harĩa rũĩ ĩronyua kana ikare nĩ hayo ona hau gũtwarwo nĩ ĩrĩtwo rĩngĩ nĩ ndigiri iria ciguaga ta ĩrĩa ya Baramu ĩrĩa iguaga ona kũmĩtwara tiga rĩu nĩ harĩa mwecimwa aheanire abiru andũ a makuane na ngari nĩ ĩrĩtwo gerwo hakuhĩ gathondekerwo Cabroax ndiragera ndoro kĩra haha no ndĩngĩnyuithwo maĩ gazete ituo nĩ gazete ntio iria cia gazetirwo maratathi nĩ moku matiagire gwa kwĩna security it has by the end by 6 o'clock mweri 26 akorwo kwanyu mũciĩ gĩtuo kĩrĩa kĩ hakuhĩ gĩgakorwo kĩhana ũguo na gũtirĩ mũndũ ũtanathiĩ kuo kĩwatho na uma on the plain reading uthoma ũguo ũtegwĩkĩra macaricari an election has been conducted na gokura ni noti ona gokura ni noti the constituency it's both an election offense to force somebody to vote and also to force somebody not to vote
kiu githurano ni gikitwo atiri andu matige gwikirwo icanjama nyingi then ha session ni gwenda amurike na riu handiraria kiwa kirigoti ni kuria tutia maneno maingi muno no twakiuma kuria jikwa-ini twayaga andu uhoro katiba uria hana ni tutige kwirwo ndiri na haki ya kujitenga na self determination ndio tondega katiba ino ni twaheirwo uhuru gutiri mu Kenya wonaga ona riu gutiri itihena self determination from what dirikuo noguo mweshimwe kugaga andu no mathie methe andu anyinyi na kuuwe bakonifisi Kenya nyinyi mwe signature mathie bungei mageri ugo gwika referendum question na ke ni process ya ihinda iyo haki ya gwiko go ya gucenjia katiba ho gwikirwo kitengo ta kiu no ni ndauga muthima tuine no ko kwira ithi ukira hau ukira kangamirĩrĩa na rĩu nĩ ijuga ihoya Kenya mathure andũ marauga ũguo nĩ ũndũ wa ithurano ici kũrĩ andũ marauga ũguo tondũ mena mao kũrĩ andũ matarenda kuona Uhuru nĩ athamaka rĩngĩ kũrĩ andũ I'm sorry to say this na ndĩwakirija gũkorwo ndĩ mũndũ intellectual na mũndũ kũrĩ andũ matendaga kuona Njenga nĩ athamaka kana ũngĩũretwo Kipyegon kana ũngĩ nĩ athamaka wĩtagwo Mũndĩ ĩkĩmatukanie Makenya ũguo macio nĩ mamũndũ norĩa mara inform maũndũ maitũ na ngwenda kwĩra thikĩrĩria itũ twarahuke twehere maũndũ macio bũrũri ũyũ rorete maũndũ marĩa hererie gwĩtirwo ya gũthiĩ Gĩthumo kũrĩa gwitũ gĩcũa-inĩ tũngĩmũthondekeire poti rĩu gũkũ gũtingĩrĩ na wagi wa mawĩra maũndũ marĩa mabangĩtwo ũguo maguta nĩ tuonete nĩ bũrũri tũracokia na thutha nĩ ũndũ wa andũ kwĩenda andũ nĩ tũreregei na twĩre andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa na tũmere na wega na thayũ tũmathomithie na tũmahoere na mũthenya woke tũgũkĩra tene akorwo wĩ kũraihu ta inyuĩ haica ndege kwĩ ndege cia raithi ciũkĩte niĩ nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe ũgĩtiri ha Kenya is a unitary state na tũgũikara ũguo ona acio me kũu kũragwetwo nĩ Karuma matingĩenda kuma Kenya ithurano gĩakinya nĩ wa Kenya wengine lakini gĩathira nĩ wa Kenya halisi wakenjere andũ othe nĩ merutĩre nĩ tondũ ũngĩrora mabũrũri ma thĩ nĩ kũ-unite mara-unite makaform European Union gũkũ tũrageria kũform East African Community COMESA na ũguo ũndũ ta ũcio ndigwĩciria wetĩkĩrĩka no rĩrĩ nĩgetha tũgĩe mĩri ya kũgitĩra bũrũri ũyũ witũ ndũkanakorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu gĩtarĩ kĩa Ngai ũrĩa wa biũ tiga mbaũ-rĩ arĩa ngwetire kĩambĩrĩria-rĩ nĩ tumĩre mweri 8 ithuothe kumĩra ta Thuraku kumĩra ta Nguya ngari cia kĩgoa Njenga igakorwo Gatũndũ no thiĩ kuo arĩa matarĩ na means cia gũthiĩ arĩa arwaru mũndũ ũtarĩ tigiti ĩmwe nĩ ngaiga njomoko nĩ aice kĩrori no tondũ rĩrĩ no nginya andũ maikie kura o nĩ ngwenda rĩrĩ aira mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo president wiki kĩharo-rĩ mĩtũkĩ ya kwĩra andũ moimĩra ndarĩ na hĩtano na mũndũ ũngĩ-rĩ nĩ yake niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩ gũthekio ti kwendwo no gũkorwo mũthenya wa rũciũ twetereire Raila akokĩra aige maũndũ rĩngĩ nĩ gwĩcirĩria aige ndĩrĩ o kuo mũkaimĩra na inyuĩ nĩ mwerirwo tondũ gũtirĩ na kahinda ga campaign irathirire mũkome Raila mangiumĩra kwa ũingĩ-rĩ nĩ tũtiakĩhotwo koguo tũtingĩreke ngwĩre ndũngĩthiĩ gũikia gĩkuũ ndahi namba 2 no ũkorwo akaimĩra rũciũ hĩ andũ akwa mũgokĩra mũthure Aukot na nĩ ndetĩkĩra mũthure Karuma kana ũngĩ aige nda support ũguo na tondũ me ballot-inĩ mathiĩ mathurwo na inyuĩ mwĩtoro atĩ Raila ndarĩ kuo ĩrĩ mũtiahotwo koguo kĩrĩngĩra nĩ andũ namba 3 no kĩre rũciũ aige Uhuru tosha no arĩrio nĩ Ngai namba 4 kenegũkweka mweke namba 4 no ndĩmwĩre andũ aitũ akohe kaũndũ onete ka watho tondũ ndikĩra wakiri nĩ agũtwĩra gũthiĩ rũciũ kũrehwo barakano na thigari icio ndũĩ no tũkĩrũe nao na marũe na thigari gũkorwo barakano in a certain constituency kwage rĩngĩ gũikio kura kana a certain region magacoka mokĩre maige tondũ witũ tũikirie kura nĩ twetĩkĩrio tũikie kura macoke nao maimũrũke na inyuĩ nĩ mwakomire andũ aitũ rũciũ gĩkuũ gĩtikagio ndahi nĩ kumĩra ta Thuraku nĩ kumĩra ta Nguya na andũ aitũ wĩ maithikiri agakuo ũrĩa ũtarĩ
we nduthi agakua ore utari we ngari tanie na feithi na wakiri agakua are agisia kigo ikaroka roka jomoko ni ukambatio na wega kumira ninge na no kurikia niwe ndirongerera katiba ni yugite kiwango ya kura iria cirendekana we na ni toga kumira no ciage kuhinga hari 50+1 na watu kadini wa constituency at least makiria manuthu no mwaka guthura no ni kiwango kiiganona riu ni muhimu kura yaku ni muhimu Moraisi na githurwo ni andu 2,000 atere tagu ariko ni andu milioni ta 2 tukima kaumira na president na corona ciothe ri enda ke hotanire asha it 50+1 50+1 registered voters ni igana riu no to kina sare kitana urauga ya iria cast no eno igiki ni githurano gya 50+1 ti majority ni goto ga ile kaumira ri ungi wa ciuti go mohotana sasa na ikoya 25 no mwaka to hit 50+1 no mwaka na assume eni gwado ito matherero assume ndo na makaumira ni andu milioni 9 mohotani abati ukorwe nake no eno tirano tiguthura twatigarirwo eri eno ti simple ti eno ti fresh geke na freshness 50+1 ilioho na kitu zitaga abada precaution eni mugigakinya kura milioni 10 kana milioni 9 number 1 ni mugako muthiete bio threshold cia kiwatho number 2 tondu turirie Kenya na international community Kenya ni gatata ka international community Kenya ni kaheka gitio na kuma uhuru wa Kenyatta ni akoyo gitio ni ciothe na kabila ciothe thank you muno no nyende kuria andu aitu makaumira uguo turauga ni tondu ni tuhetwo ni Ngai ihinda ringi ria gwaka bururi witu no ria nyambiriirie kuga mbere Kenya ndiri ekora haha na to ni turekorire tutire haha idwiki twi haha na Ngai witu uri utangitutiganiria uri utangireka bururi uyu ugwe rekei ithuothe tukaumira tumirie na tukindire kura na turangire kura nigetha tukahe mutongoria witu wa bururi kura milioni 10+ nigetha maundu maya mothe mathire na thengi muno kuria Nyandarua ni twiharireirie muno aria matari na matigiti othe ni turahe othe matangihota kumira na ndu wa wagi wa ngari nitwirutire atongoria othe Nyandarua ithu ni tukamuhe na tugukorwo kuma kou umuthi maitu wa county Nyandarua eku asante era munene mutongoria ni kuri ndarutite area tondu kabaru gukiaria na ukie hende ya gukiaria ona feithi ni je ni kuri mokite ni undu wa kumuthura ni de my brothers ni de my sisters ni de arata maimete kunene ni je kuri andu maimete ruiruru Ngai thika to ni tutarainie tondu twathomana ke ni arata kwa tona hura biashara ndamuthaitha rucio mutikire gukerehe na mwaremwo muhurire thimu otire mundu murataga ko tajui tondi kwenda kurona imwe kona na ni kendaria andu agishwa ini ndimwira atiriri andu aramu na kusi othe umirai andu a nginya githumo umirai mawakiritani tiga igukonifuse andu maheima ndino gutweherera gukugia thayo na uchumi ucoke waumira uhure kura yako asante turikirie hau twakuririkania ati gwikia kura ni your constitutional right ni kihoto giaku gia gatiba koguo no wega uyukire na uhingie kihoto kiu giaku gia katiba thengi muno irongo goko muthama Jerilina Titus Peter Mwalethi Peter Kimani akauga hai kimuri andu ni matige guoya reke makeyumiria mweri 26 October nigetha tunine wagagu uria wikuo Jogona Ribon Santi ni drona no gwe hau Joseph Makomi Moga Gavana Francis Kamau Elias Moshiri Joseph Makomi Moraya Dimogo twina kuria Elijah kana Elijah magedira gona thani roge konyo Solomon Aburu ka na mwari wage gicungumwa na unge ona karaja ngedwe kuo James Blessed Rashidi
kwina Rahab Ra na angi aige muno aria makoretwo makiaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi SMS ona tutingĩhota gukorwo tukini nyingĩ muno muthenya wa umuthi. Anastasia Kabuki Sharifa kwina Marinyo Waweru Miri wa Irimu na angi aige makoretwo makiaraniria na ithuĩ Kimani Bogua Millicent Thuku tukauga Kamwana Kawairimu asante sana tukauga thank you muno kuri inyuothe na inyuothe mukoretwo mwitutumira SMSs komunikania o ringi muthenya wa rucio ni gwatuika ni public holiday niguo mundu wothe ukuhota mwageithio muno ni Zaka Kinodia aja ndimugeithie muno koguo muthenya wa rucio ni turerwo ni public holiday ni atuika gazetted niguo mundu akorwo akihota kwihariria guthie na maundu maya mothe mareko niguo we ukorwo ugiukira rucini tene mweri 26 uthie utware kihoto kiu giaku gia gatiba ya gwikia kura ya guthura orio kondo uroigwa ni okot uroigwa ni wainaina ani akugeithirie muno ira uroigwa ni mundu wetwo Abdubadida orio rienda no ukire rucini tene uthie make sure ati no ikia kura kwi mundu uria ureciriria we ati no ukota gutwara bururi uyu na mbere rekeri hau tumana Faith Gitao niwe mama kaunti wa kuria Nyandaro ogituge githerie one up the gate na David Mwaura waiga no akiri kuma kuria Gicũa-inĩ mugithi no uthia SGR raji na ni mugithi mwega muno ni muthaka Igathe the parliament ni aruthi wira kuruka naguo mtoto igwa kigaga gucoka nande na ninge Mheshimiwa Francis Kigonjenga nitwacokia ngatho tuko twina professor kuria hwaini matha 3:30 nginya thaa 6 cia hwaini tukugona kihinga mwana gikea kina mokigitirahe yari message na ndangu muno ndaso kadrali kerio horo ucio wake no ni horo wake gika no ahunjirie horo ucio ri ndaso kire ndathie muci ati kihinga giki ni kiaheaga no gitiaheaga nyao kiari kihinga gia gwita Musa akuhakuhiririe niguo aigue uria mwathani arauga na giukari akirwo ruta iratu tondu handu hau ni hatheru kwa gukorwo ati maundu maya turona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩhinga tũgeciria nĩ kĩrahĩa no gĩtirahĩa no he ũrĩa Ngai arenda nake gũtwĩra. Ndarikĩirie mũno ũhoro ũcio ni ũhoro warĩ mũno attention no nginya Musa angĩonire akuhĩrĩrie na kwĩrĩa kĩrwo no ruta iratũ icio tondu haha ni hatheru ni hatheru koguo ona muna maundu mara mema na tũtũrũrie ciũria ici to maikorĩrĩ ciũria mũno nginya ciũrio mbere ya mweri 26 niguo Wanjikũ ramo samu chenjiro amwire waitherero Wanjikũ nĩ ingĩhira mũno amwĩta waitherero wakithie mweri 26 akora kimenyo akora ri na mbere. Asante sana tũgĩkinyĩria hau tũkauga mũtindie thayũ mũngĩrore maguo kumia Jehova Ngai amurathime utumutige na rwĩmbo rwa Kwame tugithie akihoera bururi uyu tukauga bururi uyu no wa mwathani na ni bururi urathie kuraya.